Ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri, na kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra tukauga asante sana. Nĩ njũĩ kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa www.inoorotv.co.ke, inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo View Sasa, na inyuothe mũratwĩrorera mwĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Facebook Live. Tukauga nĩ ngatho nyingĩ, ndrona messages nyingĩ mũno iraingĩra, na tukauga nĩ asante sana. Tukiingira nĩ harĩa tũrathiĩ gwĩthagathaga na Peter Kariuki kuma Kimisitu Sacco, na ningĩ Edith Kamau kuma Equity Holding, kana ndiũ ka ndamũhota kũmenya ndamĩgweta wega Equity Bank. Na mũthenya ũmũthĩ mũthuriti Michael twaria ũhoro wĩgiĩ Njohoro na Ngombo, na hena kwaria tũkũrĩtie mũthuriti Kimani tukitũragwo Kenya ĩno. Kanitha wothe nĩ ũrahingũra kĩndũ gĩtagwo Sacco, ĩkarigĩrĩria broti maguta thiage imwe ireriwa atĩ irahumbwo thuti nĩ kwagĩra rĩu rĩ, it's a dead asset. Tondũ rĩrĩ ũrenderia mũndũ tiga ownership yaku ndĩ na broti hanarĩ, liquidity yayo hana atĩa? Nĩ atĩa mũndũ ũcio ũramũkombithia ngiri icio 300 kana 5 hihi angĩka wega onjorithie na ahote ona kũrĩha rũni rũrũ? Nĩ kuga atĩ mwendaga tu o mbeca icokanĩrĩre o kũrĩa mũrĩ no itikoime nja, na hihi andũ makorwo me dependent atĩ mũndũ maikono nginya tũraga gĩtokaga njoko kwenda kaburoti agacoka top up ajoka. Ati Saccos are as ancient as donkeys. Ati itiatuika creative. Guthi na mbere na maundu matwari horo wa nanotechnology, artificial no ule turathi no horo wa view sasa. Ati tuko na ma view sasa thĩinĩ wa Sacco. Neguo. Thank you muno bwana Waihura. Wa mbere njuge uhoro wa broti thĩinĩ wa Saccos kana ta ithuĩ tukiingira horo wa broti to twina investment company etagwo Kimisitu Investment Company. Tondu Sacco ndagire gwika maundu ma non-core utari uria uguo wira wao. Wira witu ni savings na credit, kuigithia na kuheana ngombo. No riu twina investment company iria ndiraga no horo wa migunda, kugura migunda igatinangia kenderia members plot igacoka niguo undu uria ungi ni atiri igacoka ikagurira members nyumba aria makuhota kugura nyumba. Njuge atiri hau tukaga ni tondu wa mabataro ma members, ni tondu ri we ithuĩ twi Sacco to nginya twirage member ni twi uria arenda, we niwe twiraga uria kwe. Na riu members maratwira atiri ni vavataritio ni plots, na nikio twathire njira yo twathire ya investment company. No riu ri ona twamagurira plots ni hari undu ungi uri na bata kumakira plots icio kana kumateithia make plots icio nigetha magie na nyumba cia guikara. Ithuothe ni tuwi ati kwina unyihu wa nyumba ona ko maundu maria mana kwina unyihu wa nyumba no handu ndathie ndona to let for sale to let ni ugukora to let no wa mbere wambe umenye atiri tariu andu uria maraikara nyumba urikoraga family andu maikarite family mari mundu ari okwa nyina no ti kwenda ni tondu uhoti wa kuriha nyumba ndari kana uhoro wa guikara nyumba iria angienda ndahotete uri ungi araikara na brother yake na sister yake. No ngirora ona ni uhoro uyu ni mutuhete news-ini. Wa mbere mugatwira atiriri kwina unyihu wa 1.5 million houses thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ, na nikĩro no na thirikari harĩ maũndũ maria mana ĩrorete rĩ ũndũ ũmwe nĩ housing. Kwoguo ithuĩ ta Sacco rĩ nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ already nĩ tũhotithĩtie members kũgĩa na plots. Tũngĩka atĩa nigetha tũmahotithie gwaka nyũmba plots-inĩ icio nigetha igĩe bata na ituĩkage cia kũmarehera kĩndũ gĩa gwĩka atĩa income, kana na koti income ira marehera ri imahonokerie rent tondu aikara nyumba iyo ri riu ndari rent arikaga atia tau mwaka ta cia mbeca cigana ugu riu nyumba iria tena mahotithagia gwaka nyumba iria tu hotete riu gwaka ni nyumba irauma kuma milioni 3 guthie na mbere
milioni 3 guthie na mbere iyo irakwo ku mundu irakwo tau ni twina nyumba turarora members kuria mari ti ati turarora ati ni haha tugwaka nigetha members meke atia turarora mwethaga mukawa turanga mukamahe mbeca kana ni haria mundu ena kaburoti o karia wamwendeirie o karia ndamwendeirie ri kau niko agwaka to tutiranda ati to nginya tumacokia handu hariku handu hamwe na kuguo kindu kiria tureka ta sako ri ni kwiyuria atiriri ni atia tungihota kuhe member roni rukumuhotithia gwaka nyumba mbeca nyingaingi na arihe no huthu na nikio raigwa twina roni rwa miaka 7 no turatanya korwo no tuhote gukorwo na roni rwa miaka ta 10 ri ni rukuhe member uhuthu wa kuriha roni ru na kuguo kiria tureka ni ati o mwaka faida itu twathondeka turageria tuka retain tukahota ku retain mbeca nyingaingi nigetha capacity itu ta sako ya kuhota gukombithia mbeca inenehe na ya nene hari riu member ni ari menyaga atiri ona ndagura kaproti gaka ri ngirikia gukariha ri ni nguhota gwaka nyumba eno yakwa na roni rwa milioni 3 kana milioni 4 ko mundu ucio ndewe korwo ari ngombo ya sako mono reke tura mono na muratucokia o haha ututhomeire uhoro uyu o haha ututhomeire uhoro uyu o findings ici ironekanire ri ati waturira mundu 50 by 100 na ndio material brought in na nene gukira oguo ikana ika ciothe ni 50 by 100 no amwaturira 50 by 100 kana ika 50 by 100 no ri no acoka wamwakira nyumba ya guikara no 50 by 100 no ri ndona mu thondekera kindu gititwo damu angeiga thamaki ndona mugurira mburi cia iria ingikamago ndona mugurira wamugurira 50 by 100 acoka wamwakira nyumba na ti nyumba ari anyuraga ihiga kendia watu sokia o haria ugututhomeire kuma kiambiriria ati mbeca ici irakombo indithire na migunda eno iraneanwo ri na nyumba ici ciothe iragwo ri uria kugite dead asset ina ne hora igwa gikumira atiriri as SACCOs are as ancient as donkeys themselves itondo riri maundu macio wagweta no maria ndaiguaga tene na uguo maikoiga ni atia haria tiga akuriheria igua maiko arihe broti ariki etuguo tenge miaka 7 acokio hori uningi mwake nyumba ya milioni 3 o acokio haria miaka ingi reke njuge ati wa mbere hari kindu gitagwo basic needs na ono korwo ni urenda guthie na mbere no ginya wambe meet your basic needs now one of those basic needs is housing, what we call shelter na tikuga ati tondu niturakira andu ati tondu turahe andu shelter tutire na members already maumite stage iriku na ni mathiete horo wothi wa na mbere na maundu ma uthi na wa na mbere nikio tura concentrate kana investment company itu ira concentrate no horo cio wa housing no ndungi ni atiriri ni turarora business uhoro wako enable members aitu maigire business na iri turorete ri ni agri business tutitwa rekia we are doing our feasibility and requirements ira fatarania nigetha tuhote kuhotithia members aitu meke agri business koguo tira concentrate ona mudo kakuni ne no amwenderia broti no amwakira no amwikira determination ya teningi athi thini wa greenhouse mundu tarenda maundu macio arenda mbeca cia gwika maundu mangi reke muheanaga literacy level kana hi no mbeca mwamukagira no mutirera mundu atiriri maiko thiri ihana u irathie u already literacy ni twikite literacy ya members ni twikite we have held several trainings cia kuhotithia members kumenya ni biashara ta iriku magihota gwika na tukiaria horo wa agri business iyo ni training tugite nayo tuka he members in general tuka mahe training on real estate na thutha ucio tugacoka tukoria atiriri out of this training thutha hari kuma trainings ici tuheanite ri ni iriku we ta member jenga ungienda ni iriku we ta member wa ihuro ungienda nigetha twamenya iria aingi maraigua me kienda ri riu tukajia ku focus na ki na hau njoke njuge ndungi bwana wa ihura ati ithuĩ kihumo gitu tutiari kwira members ni atia wagire gwika turoka riu
ati uhoro ucio rauga kokunzi icio ri ni tondu members ni maratwita ku ni maratwita kuo otherwise tugaga atiriri members ni andu enlightened na ni moe kwi maundu ma gwikwo na ni mareka ni marabatara mbeca koguo twiho tumahe mbeca hindi ria menda na nikio raigwa tutithingicagira muno kuria ati ni ati urenda gwika na mbeca ici ni turagia no tutithiaga ningi itu details ici nyingi muno makiria Edith kwina nguruvu oihora ndegwire iretwo middle income middle income ni twinao aingĩ gũkũ ma turagicera ngonao no mũndũ ũyũ ũraigua nĩ agũra kaburoti hana he nyũmba tarĩu nyũmba iragũrwo off plan aigua nyũmba ĩgĩũka ũrerwo ũgũre nyũmba off plan nacio buroti ciũrĩte mũno namo marũni-rĩ marathi o makĩongagĩrĩrĩka marathi magĩthiaga na igũrũ na mũno gũkũyũinĩ nĩ haha tũrĩ tuge middle income ni andu aria marathũkũma kuma ngirigana kwambata na igũrũ na andu acio apparently sorry to say ma fall group ĩrĩa tũreta millennia andu aya marenda instant life hau utonga hau kuena ngari hau ukona muciĩ imagine yani muciĩ muthaka teno tuhamba kugura kanyumba kanini tuthuno hau na ngari ti ciothe tie ni type he brands iria mara koroma aite ati ndegũthiĩ na NZD ta aca na kiona kwe brands ingĩ cirako nĩ nyingĩ mũno on the street roka itengerete ũguo ũkarigwo ĩno yaku karĩ kĩrathi na mbere so bena life ĩngĩ ĩho na rĩu rĩ kũringana na harĩa marĩ maica-inĩ rĩ matingĩhota kũgĩa indo ici hamwe no tondũ mena pay slip kana biacara iramahotithia gũkorwo na maũndũ maya rĩ hau nĩho nyamũ iretwo tũmĩtaga nyamũ multi borrowing it's a beast ugoka kwa nyamũ nĩ nyamũ ugoka Equity wakomba mbeca ugathiĩ kwa mũthuri wakomba mbeca ugathiĩ cooperative wakomba mbeca mama ukamũtũma ngumbato gakomba mbeca so mwacoka mũkaingĩra thimũ-inĩ mũgakomba mbeca koguo mũgathiĩ mũkagũra nyũmba broti icio na tondũ mũreciria mũkomba mbeca rĩngĩ rĩ mũka off plan icio rĩ mũka off plan mũkagũra ngari mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ sources cia kũrĩha marũni maya mothe nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩmwe either inyuĩ erĩ mwĩna mĩcara kana mwĩna mbeca there is no extra source so as you were saying it will reach a time where matikahota kũmeet obligation icio ciothe na kiona kwina ngari nyingĩ mũno parking ikiona kuna nyũmba nyingĩ mũno ngirora aya mendagia nyũmba real estate nyũmba nyingĩ mũno radio tondũ akinya handũ rĩ you need another top up to continue building that house ulikane ngari nĩ liability ngari yaku ĩyo ũkana ũkĩroko no kainũka hwainĩ rĩ that's not an enterprise that's a liability Orago ni kuria na kunywa mai na kinogo ira need no hare ngari gitwetaga enterprises ta ngari irathi gathukuma gakuwa taxi gakuwa matatu igakurehera mbeca that's not a liability no ngari no ratwara ri na nicio maratwara kiroko gakimura na ngari ke kwina jamu waini no araikinuka na ngari na yakenda guthii happy ngari gutire ciringira rehe kugo ndira mu support weka atia kuri hamaruni ma oete nyumba ira raikara ri ni nyumba very high class in high end areas nyumba no ri ndirarentithia ona karumu kamwe so ndirarehe income so where are they going to get sources of income they with the how are they going mudhuri ucio makota ku manage atia so within time one among other income streams niho makwambĩrĩria kuhotoma so sorry to say we are waiting to see and that's why now ugirora nginya government there is a very big focus on entrepreneurship andu maberia mabiashara mara makota ku complement incomes yao ndio mota sustain life ino twinayo and it's not going to change because if you look at our country now our country has also moved now we are no longer a developing country we are a middle income country to do actually no adore gitu now na middle income ino ndio soka nyingi ihovane kwa if the systems are right if policies are right if the government and ourselves we give support I don't think it's going to crash you must support our business ideas yeah we do there's what we call incubation incubation center mostly where if business ideas ni shoka nyingi chega igitutaga utopia
patent Ugathoma uguo ukona he okay Oyo ekuria iguru fiu. But there is what you analyze and see this can be a reality. So we have partners no dikwenda kuma mention maletwa haha who we work with universities and all those who now we send them to those universities who have incubation centers and they take them through the process to a process of starting. Then they can come to the bank and then we give them the money. But they have to conceive. An idea is up here, then they have to conceive. That's why we partner with universities so that they can incubate them. Kogo moti speculator. Todo tivesha shitu. Ni besha shiende. That's why the foundation is there. Through the foundation and the universities, we help them incubate. What happens with the other partners, like what they call grants, if the business idea is viable. Viability ne ki nyodo atu na mana tu na viability hali ulia tuka analysis tukona bia idea no yume ituke biashara na hote kurehe besha ateka kita kamwe gagathondeka aga ito orchestra. Okay. Like nitugia tiriri maima yari no turehera maima na gradi no maima cio ni plain no agitwa no gukiongera tuindo andu magithakare kana manore kana mahenje. Then there is a mathematics to analysis ukiona population nake as he was talking we do a lot of research tuakika viability study tukakiona nyamu ino at the end of the day ni gatuka bisa ni karehe besha. So Liketo work at universities. To remember, we are regulated. The bank is regulated. So there are some things which are not within our line. Because we are guided by central bank. The core business. Our core business is money business. So when it comes to other development, what we call enterprise development, we are not able to do as a business. That's why we bring in the foundation and partners. Inyo mo regulator go todo mo deposit taking. Taking, yes. Okay. No nyo muti other central bank. Tuti other central bank. Na nemo ya deposit. Ithu tuyaga deposit kiria twikita tutiaga deposits ici tagwo forsa. Ni kwi forsa thini wa sacco na forsa ni quasi banking. Not a bank. Icio tutingirite already nikio tutari regulated. Otherwise sacco iria ire forsa si regulated ni SASRA. No twijira ya regulated riu thu turorete njira ya SASRA mutimura kinya SASRA no to aspect this year to na IGM ito February na to aspect approval to ko he members then to ko to regulated regulated tore turekeri hau netwakena tuma na Edith Kimani kuma Equity Bank tugeithirio muno daktari na Alex mere turi okuo na ninge tumana modoriti Peter Kariuki kimisitu sako tukoragia horo igie Ngombo na Njohoro na maiko ndona maundu maria twiro ne maya ni why what when where and how ile to the four wives and the husband riu soro arokira how tuko twena na professor Kumatha ithatu na ndu nginya thaa thita na rucio turi haha o twetereire mundu uri ukinyete waya akinyokie riria gakienda ni turamutigira Ngai niwe mwene thuici no na ithu turi guthoma ati tuhikaga o mwaka wa githurano tukahika tuka icoki turi kirie hau ati we ukinyete waya kinyokia uri ukinyete ithu tira andu ta engineer Karanja matikiri ma engineer goro muno magigithukia mitambo niki uri ugikinyete ai kinyokie tukauga twere kwate ugakinywo umenye mundu ucio ena kiunugu agagukinya na agaguita na murengeti mweu tiririo mai nitamurira ya Kimuri muthenya muthe tukwaragiria ohoro wa Njohoro na Ngombo na nitwagithoma o tu maundu ni ndona andu aingi muno twandikira Facebook ni njui ni tuguthi na mbere o tukigeragia uria tukuhota mitambo itanacoka tukorwo tukiingira Facebook uria kwagiriire na wega kwira andu ati utire handu harugamite view sasa online platforms citu ciothe Inooro rio the TV ni urariona Citizen TV yo the ni uramiona tuna view sasa news 24/7 on Al Jazeera ifidi iria ciothe ciikikaga
ko ni umisete ciothe no acio na thĩinĩ wa view sasa urakio tutikire na nano technology ona view sasa news munene wa wetagwo Sam Gakunyi auga mucemanie haria view sasa ne ratwirorera kuria Facebook tutikinyerie hau tukauga mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.